yaitu kuma miena itiganite oho ne tukorwo tukenyitanira ginya na mwandiki witu uria wambite hema nyumba-ini ya kuiga miri ya Lee kuria mwiri wake urakirikana ugitwaritwo na ne tukorwo tugikumenyithia riboti ino na njira nyandaruku makiria ni tondu mundu ugitwa Wafula Chebukati ni mundu urakorirwo akinyita itemi ya bata thiini wa bururi uyu thiini wa githurano kiu kingi kirakorirwo gikihituka na ndwari yake ya ihinda iria icungirie gikuu giake ni igutha inene muno makiria kuri ona gwata bururi no kwiragwo wa Ngai ndukiri mugaruri ni riboti tugukorwo tugithii na mbere na gigitariria makiria na ni riboti turagithii na mbere na gukimathirwo no ndeto iria ciratukinyira ni ati uhoro wa mani ati mundu gwitwo Wafula Chebukati ni arikitie huruka ni tugukorwo tugikumenyithia ndeto yandiki yaitu Batarwa Mwangi ari mwena ucio wa Lee na ni agukorwo agitumenyithia ndeto ino na njira nyandanduku makiria na no tugukorwo ringi tugikiaranirie na tugukorwo tugikihoka mwari kwite gukorwo ikihoka agikiaria na mwaria wa family ya Chebukati na nigetha akorwo agitumenyithia ndeto ino gitau ta uria iragithie na mbere na gukunukana no wega ngoro gikumenyithia ati atongoria matiganite no mathite na mbere na gutuma ndumiriri cia macaka ya matongoretio ni president na thini wa riboti ino na njira nyandaruku makiria ni ati uria wari muikarigiti wa kamiti ya ithurano mihaka IEBC Wafula Chebukati ni akwite thutha wa ndwari ya ihinda kuringana na ndwa nyumba yake. Chebukati akoretwo akirigitwo ndwari iria matahithuritie niriko thibitari-ini wa Nairobi kuria arahurukire utuku wa gukia umuthi ahuruka ari na ukuru wa miaka 69. Wafula Wanyonyi Chebukati oire matamu ma wathani areta muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC tariki 17 mweri wa Januari mwaka wa 2017 na kuringana na gatiba we na makamishina angĩ 6 aria maingirire na wabici-ini mabatie gutungata ihinda ria miaka 6 iria yakinya muthia umuthi. Chebukati oereire kuma kuri murunawe Isaac Hassan na niwe watuika muikariri giti wa mbere rungu rwa gatiba njeru utungata itena riothe ria miaka 6 ihinda-ini riria ararugamirire bururi gutabania githurano kia mbere na gia keri kia mwaka wa 2017 na kia mwaka wa 2022. Wira wa kiama kiu gia kurora uhoro wa ithurano na to Kenya ni mabururi mothe ni wira murito muno ona gutari na interference ya wanasiasa na itari na interference ya thirikari ni wira murito tondu nita kuvanga bara. Thafari ya Chebukati utungata-ini iragomeirwo ni ihuhukanio nyingi makiria cia kiuteti amu ona thutha wa ithurano cia mwaka wa 2017 kurika ngwataniro ya NASA igitongorio ni Raila Odinga ni yambikire mirurungano ya oro muthenya wa Jumatatu wabici-ini cia IEBC na ritana ria Chebukati na makamishina 6 mabatie kweheria wabici-ini no Chebukati akiyumia. Ugakora ndo makijaji Chebukati kuringana na haria marugamite ge siasa ucio niguo thina hindira ndo makeka siasa matupilie mbali muthuri ucio ni akaheo gitio ni bururi. Chebukati yaingirire wabici-ini mari na makamishina Boya Molu, Professor Abdigulie, Consolata Nkatha, Roslyn Akombe, Paul Kurgat na Margaret Mwachanya no urugari wa uteti wa githurano kia mwaka wa 2017 wa Shasha Nkatha, Akombe, Kurgat na Mwachanya makiyeheria na atatu aria matigirwo maratindekanire na uteti nginyagia ndagika ya muthia. Nguhoya ni ati wana Kenya ni maguthoma kuri Chebukati ati ono kihuragwo ni siasa cia muthemba uriko no rugame na uge ni ndarega na ni nguthi njira iria watho witikiritie. Mbere ya githurano kinene kia mwaka muthiru makamishina Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Waderi na Justus Nyang'aya ni mamurirwo kamiti-ini ino no urugari wa githurano kiu kimagayukania na Chebukati agitugwo mwena umwe na makamishina Molu na Gulie na wana matongoretio ni Cherera magithie mwaho mwanya undu uria wacungiriirie githagathago muimirira-ini ma githurano kinene. As long as wanasiasa nio marehete commissioners acio na njiro iria marehete na kuguo mundu agikwa kuu kuri mwena uria akoretwo anyitiriire maundu macio matikaga.
rungu rwa maitho ma Chebukati maabitha matiganite IEBC ni moritwo ni mioyo yao, angi magekora miturire yao iri ugwati-ini, na ona gutwika wira wa kamishina ni wa kumererio matani andu aingi, no anini tu mangiwitikira. Kindu kiria githukitie muno uhoro wa ona kugia na andu mena hinya na andu mena mwihokeku kuingira position icio ri ni tondu ungiingara ku no nginya ukahurwo ni wana siasa. Akiheana ndumiriri yake muthenya wa ira, Chebukati araugire we ndari na gia kwirira itena-ini riake, na kuroria maitho na thutha Chebukati atigaritwo riake riri inene uu ati uria murwo kuihuria ithenya riake aya gukorwo na kibarua kirito kuihuria iratu cia Chebukati. Begin first by auditing Mr. Chebukati. Wafula Chebukati is our hero. Ucio wira uria gukorwo murito muno uria guka ni kumenya ati before githurano gikinye ni uroneka we completely non-partisan. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. Turathi na mbere na gukihura ndurumeni ciĩgie muturire wa Wafula Chebukati uria urari mwikirigiti wa kamiti thiromeka IEBC. Na ni ati andu a nyumba na arata uria wari mwikirigiti wa kamiti thiromeka IEBC Wafula Chebukati mari nyumba-ini ya kuigamirira ali kwa ihinda riri kuria mwiri wake uigitwo. Mwari gwitu Bataru wa Mwangi ari mwena ucio tugukorwo tugithie mwe kwa imwe nginya mwena ucio na nigetha akorwo agitumenyithia maria maragithie na mbere. Koguo Bataru wa Mwangi ni njoni ranyamukira wega ngunegerie mauru nigetha utumenyithie maundu maikarite atia hau ukire. Thank you muno kihumo ngakwamukira na njira njega na tukire guko thiini wa nyumba kuiga miri ya Lee Funeral Home, na otogo agitariria tugiukite guko twagikuo kia uri urakire muikariririe wa kamiti ithurano na mihaka ya IEBC Wafula Chebukati, na Chebukati arakihurukire mathaini ma thaa 5 utuku wa ira twarikireria kwaria na uria urakirugamirira nyumba yake kana mucii wao niwe uragitwo Eric Nyongesa, na Nyongesa agitariria ati mamwe maundu maria makigemaine agikugia Chebukati ni ati arakire murwaru na aragikomete thibitari-ini wa Nairobi Hospital, na uria gukire ni ati Chebukati arahurukire mathaini macio ma thaa 5 utuku wa ira, na andu a nyumba ni marakihoya makiheo kanya gagukorwo magicakaya Chebukati makiuga matikwenda muno gukorwo makioneka muingi-ini muno, ni metiekire na githungu tugitaga privacy ni tondu wa uria wao kimatigite, na nginyagia ndagika-ini tutire turona mwiri wa Chebukati ukiingirio thiini wa nyumba ino ya kuiga miri ya Lee Funeral Home haria tukirugamite nja yaho, no mwiri wake ukiri thiini wa thibitari uria turikaini wa Nairobi Hospital turakirwa ati uri holding area-ini, na andu a family nio magietereirwo gukorwo magigitua matwe magitiganite nigetha mwiri wake ugikorwo ugikirio nginyagia mwena uyu, na nginyagia ndagika ino gutikire undu ungi ukionekete tiga andu acio family magikinyitie kundu guku. Chebukati muno aririkanagwo ni gukorwo arugamirire ithurano ithatu cia kibururi kana cia president, ni ithurano ithatu itigire tondu mwaka wa 2017 thutha wake gukiamurwo ni President Uhuru Kenyatta mweri-ini wa Januari ni acokire agigitabania kana agikurugamirira githurano kia president kiria giacokire gukanjwo na gigiathanwo gicokerwo ringi, na thiini wa githurano kiu gia keri noe wakirugamirire na President Uhuru Kenyatta gikenderwo ta muhotani. Ninge mwaka wa 2022 ni agicokire gukorwo akirugamirira githurano kia president na ithurano iria ciatabanirio ni IEBC, na nginyagia ndagika hiyo ni agicokire agikinyitherwo ni maundu magitiganite. Uyu ni mundu wa makua na mariuka ni gukorwo anagerio kurutwo kana kweherio giti-ini kiu makiria ni mbunge maita otameri, no maundu maya matiana kinyanira tondu magitigagirira magikinyanagirwo haria ambunge marakiruta mikana yati ni mago mukimweheria, no ni ararikire itena riake nginyagia mweri-ini wa Januari mwaka-ini wa 2023 riria akihurukire ta uria hihi ugatiba ikimwathite miaka yake 6 ni agikorirwo akiberekereria, na ni ati andu a family ningi ni matariria ati ariu wake nio Emmanuel Wanyonyi na uria ungi uragitwo Jonathan Wanyonyi onake akire guku, na ni magitariria ati ni magukorwo makiheana ndumiriri makiria muthenya wa rucio mathaini ma rucine nirio magakorwo makiheana ndumiriri na kinyia maundu uria magukorwo magithie kana gukorwo na macakaya kana hi mathiko ma Chebukati magakorwo magitabanio ri rikana. Chebukati ni muciarirwo wa county ya Trans Nzoia agiciarwo mweri-ini wa Dithemba tariki 22 mwaka wa 1961 na agicoka agikirerwo county-ini ya Bungoma. Ni mundu wanagithoma ni athomete thukuru-ini wa University of Nairobi agithoma watho, agicoka agithie thukuru-ini wa JKUAT kuria athomeire kothi ya masters ya maundu makigie biashara, na macio no maundu mamwe maria makoretwo makimuiga
mundu angĩkorwo akĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ ta ĩno ĩkĩrĩ na mahinya ta maya. Na nginyagia mwaka-inĩ wa 2027 Chebukati nĩ aririkanagwo gũkorwo ageretie kũikirikia magũrũ make ũteti-inĩ akĩrũgama gĩturwa-inĩ kĩa ũmbunge thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Saboti, kũrĩa atoririo nĩ mũng'ethanĩri wake ũrĩa warũgamana na kĩama gĩa PNU nĩwe wĩkaine ta Eugene Wamalwa, na hingĩ Chebukati arũgamaga na kĩama kĩa ODM. Koguo nĩ ageretie magũrũ make thĩinĩ wa ũteti gũgĩkĩa gũkinyanĩra agĩgĩcokerera wĩra wake wa watho kũrĩa akoretwo na kambuni ya watho kwa mĩaka ta 30, na ona thutha wake gũcokerera watho-inĩ nĩ acokire agĩthamba moko mwaka-inĩ wa 2017 agĩkĩeherera ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo yake ya watho na akĩmĩtigĩra arũgamĩrĩri angĩ, we akĩingĩra thĩinĩ wa kũrũgamĩrĩra ithurano. Koguo tũkĩrĩ haha tũgĩetereire mwĩrĩ wake ũgĩkinya ndagĩka o yothe, na no tũgũgĩthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia marĩa magũgĩkorwo makĩyumĩria. Kĩhumo Njokia Mwaroko rĩwe. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra makĩria mwena ũcio, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya ndeto ĩno gũkorwo gĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Na mwandĩki kana mũrori witũ no gũkũmenyithia atĩ andĩki aitũ no magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria ndeto ciĩgiĩ Chebukati makĩria, no nĩ atĩ o ta ũguo twamenyithio nĩ Batarua Mwangi ũrĩa wĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Chebukati nĩ arĩkĩtie gũkĩhurũka, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmenya maingĩ tu family yake ũrĩa gũkorwo gĩthiĩ na mbere na gũgĩtwarĩria. Tukĩrora riboti ĩngĩ nĩ atĩ ũthuthuria wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wonanĩtie ũgitĩri thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta nĩ mũgacĩrithie na gĩkĩro kĩa igũrũ kuma na nja. No kamĩtĩ ĩno ĩroiga nĩ kũrabatarania ũgitĩri mũkinyanĩru kuma thĩinĩ wa thibitarĩ itemi-inĩ rĩa kũgitĩra arwaru arĩa marĩ ward nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ marorwo wega. Kamĩtĩ ĩno ĩgwĩkinyithia thibitarĩ-inĩ ũyũ gũkũrana mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie mũrwaru ũmwe kũragwo rĩrĩa amũkagĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. National Assembly, and we were here to be briefed about the incident that happened at Kenyatta National Hospital, where a patient was killed, or one Gilbert Kinyua, and therefore the committee felt that it's important as part of its mandate to come and on a fact-finding mission to establish how is the security of the hospital, both from external and internal threats, how safe are our patients when they are here, and from the briefs that we've gotten from the hospital. The committee feels that there is an area of improvement, especially on the internal side, so that security on the internal side can be beefed up. They've concentrated mostly on external threats, but we need to also enhance the security on the internal side so that everything can be ensured that there is safety both for the patients and the staff who are working in the hospital. I think that's what our findings basically are. And following on the matter about Gilbert Kinyua, I think the committee is satisfied with the progress that the investigative agencies are making, and we hope that they'll be able to conclude their investigation, and those who could be responsible for the death of Gilbert can be arrested and be charged in a court of law. I think that's it. We don't have much to add into that, unless you have a question. Yes. Riboti nĩngĩ nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia insurance ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu kambuni itiganĩte iria iheanaga motungata macio nĩ cihĩmbĩirie ũhũthĩri wa tekinoronjĩ ya kĩrĩu, artificial intelligence na real time data gũkũ makiuga ikinya rĩu nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ gũkinyĩra akenya aingĩ na kũheana motungata makinyanĩru. Makĩria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa aigithia rũhonge-inĩ rwa insurance nĩ moigĩte ikinya rĩu nĩ rĩkũhotithia kũhũthia ngarama ya motungata marĩ na muoroto wa kũrehe anyiti itemi othe
aruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ hamwe. Atongoria aya mararagia hĩndĩ ya kĩgomano kĩao kĩa o mwaka kĩrĩa kĩharĩrĩirio kambuni-inĩ ya ũkinyanĩria ya Safaricom. And health insurance more specifically is an emotive product. By the time the client is consuming it, they're in a heightened emotional state. So at that point, you want to make it easier for them to utilize the product. So for us, connected data is exciting for us. And we look forward to tomorrow where we think that there's an opportunity to personalize even further with the information that we have. The data that is being generated through the health insurance process is structured and makes sense and can be managed responsibly to make sure that health insurance offerings become more personalized and more valuable for the member and for the person who is actually insured. Na Kashifo ũmwe kuma mwena wa Mathioya ya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atũgĩrĩtio nĩ aikari thutha wa kwambatĩria mũtaratara wa kũiga andũ ethĩ kũraya nao maramari o makĩonagĩra ũboco wa oro mũthenya kũhĩtũkĩra mũtaratara ũcio. David Waiganjo ũrĩa nĩ cibũ wa gĩtugĩ mwena wa Mathioya akoretwo agĩthomithia mbeũ njĩthĩ gũconga mĩcongo ya mĩthemba ĩtiganĩte ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi aratũtarĩria. Wagi wa mawĩra harĩ mbeũ njĩthĩ na makĩria rika rĩa Gen Z nĩguo cũngagĩrĩria ciĩko cia ũmaramari kũingĩha, kuona ingĩ makoragwo na hinya wa moko na mwĩrĩ no makaga ũrĩa mangĩhũthĩra hinya ũcio. Ũndũ ũyũ nĩguo watũmire cibũ wa gĩtugĩ David Waiganjo kũgĩa na rĩciria rĩa kwambĩrĩria mũtaratara wa gũconga mĩcongo ya mũthemba mwanya mwanya agĩtũmĩra moko make ĩrĩa athomithĩtie mbeũ njĩthĩ gũconga nĩguo makegĩra na ũboco wa o mũthenya. Ndĩreciririe location yakwa yuthi twaria nao tukona mateithia aciari wĩra mũciĩ mena mathaa ta merĩ kana matatũ matararuta wĩra na magakorwo marĩ idle, na koguo tũrona atĩrĩrĩ no tũgerie kũmahe skills hĩndĩ ĩyo marĩ free time magĩka kaũndũ ga kũmahe ciringi. Ũmũthĩ arĩ na andũ ana arĩa arageithia akora mamwetereire nja ya wabici na kũmatungatĩra ũmwe kwa ũmwe thutha wa mũcemanio na athuri a nyumba 10. Hau no tũkinyĩte. So ũrĩa tũgwĩka nĩ tũgũbanga baratha. Akomba mondo yake mũgongo na gũcemania na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makũmwetereire arĩkie wĩra wa wabici na gũbokora mondo yake ĩrĩa ĩkuĩte indo cia wĩra wa mĩcongo ngũrani. Augĩte ũthuthuria wa wabici yake wonanĩtie atĩ andũ 7 harĩ 10 nĩ mateaga ibandĩ ciao nĩ ũndũ wa kwaga handũ hega ha kũiga, na rĩu nĩ marahota gũthondeka wallet cia kũiga ibandĩ. Muoroto wake arĩ gũthomithia mbeũ njĩthĩ 500. Akorwo nĩ kanyamũ karĩa gakuaga kĩbandĩ gaka ũkahũra namba na haha thutha. Ayuthi nĩ makoretwo magĩũka wabici yakwa makauga mata ibandĩ kuona ngiri ya gũthi kũrĩha gĩcokio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Koguo tũrarĩ train tukandĩka namba haha nĩgetha ona kĩbandĩ kĩora mũndũ ũcio nĩ akũhũrĩrwo thimũ na kĩbandĩ gĩake atĩ. Arĩa tũkorire magĩthomithio ta Scovia Njoki, Riki Wachira na Jackson Kimani makiuga mĩhang'o ĩno ndĩrametĩkĩria kwĩingĩrania na njohi kana maũndũ matarĩ na kĩguni. Njũkĩte kũthoma maũndũ maya ma engraving nĩgetha mandeithie maica-inĩ. Rika rĩakwa kwanja rĩingĩ mũno arĩa tumaite na thukuru aingĩ me drugs-inĩ, andũ matarameteithia snatching, maũndũ ta macio. Rĩu no ndĩmere mende kũmenya mũno maũndũ maya ma engraving nĩguo nao mũndũ ndakaingĩrĩra maũndũ moru. Ingĩenda encourage imwana nyingĩ citige kũrĩra gũkũ ũguo gũtinda cikĩũrũra tũhũ. Wĩra atĩ gũtirĩ andũ maratire makiuga gũtirĩ na wĩra matinda gũkũ guothe mũrũro ũgamakora mang'etheti bara o mũthenya nginya kĩroko na ndarĩ nginya kĩndũ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Tũgĩcigana riboti ĩyo kuma kũrĩa Mathioya gĩtugĩ kũngĩ na kuonete aikari a wodi ya Gatong'ora mwena wa Ruiru nĩ magirĩtie ũkui wa mahiga na kana weji na ũkui wa mahiga kwara-inĩ cia mwena ũcio, makiuga thengia wa igoti inene rĩrĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu yũnganagia kwara-inĩ icio makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa barabara, ũndũ ũrĩa ũmararakĩte
makiuga matikoretwo makiona uguniro wothe wa igoti riao riu marenda mathondekerwo barabara ciothe cia mwena ucio mbere ya gwitikiria mahiga kuma kwara-ini ciao guthii guthondeka barabara ingi. Mwandiki Ndongo Mathew Ndongo na riboti ino makiria. Kuratindire gicanja kwara-ini icitũra-ini ria Gatũng'ora gicigo-ini mbunge kia Ruiru muingi ukigirio kuina wenji wa mahiga kuma guku mahiga maria makoretwo magitumika gwaka bara matũra-ini mange kaunti-ini ya Kiambu. Aikari mararakitwo ni bara cia guthuka na njira nene undu uria ukoretwo ukigucia matũra ma guku na thutha na kuhotomia mihango yao ya umuthenya hamwe na umiria wa magetha. Resources ici ni citu 100% gutire mahiga mekwamba guthi wodi ingi tutarikiirio bara itu citu tondu mbura ni gukeroka na bara muno ya kuma Gikumari guka ginya kona yambe ithondekwo marori mothe mambe marorie mahiga kuu niguo maundu macio mothe mambe mokira turenda. Thirikari ya Kiambu ni iriga kuruguria wenji wa mahiga guku iri na itanya ria kuhingura matura na njira ya guthondeka bara cia mifutiti undu uria ukoretwo ugitanywo kwambatiria onjoria matura-ini maingi. Baitu ni maririro twina mukwi gavana witu mheshimiwa ni undu wa kuga mahiga maya maguthondeka barabara kana materials cigomba guthondeka barabara ya Gatũng'ora ward cigacoka thikũ 2-3 marori makanjia gutwara material kundu kungi. Ni turakarite muno ni kuona promises icio tirahinga ciigana mahiga maya mambe mathondeke barabara citu iria main iria ithuothe cia Gatũng'ora. Indi muingi urauga yanagiria kayona no nginya mambe magunwo ni mahiga kuma kwara-ini ciao mubango uyu utanatambio matura-ini mangi. Gukoragwo na thina tondu mundu wi itura ria Gikumari kana Kiratina ndangihota ona kuma mucii athie wira. Ciana ni ikoragwo na thina muingi muno cukuru. Kwoguo undu uria turoiga tondu mahiga twina mo ti kuhoya turahoya me guku gwitu. Twambe tuthondekerwo bara cia guku gwitu Gatũng'ora. Mahiga matari maracoka guthie kundu kuria kungi. Na barabara iria main twathondekerwo na ni ngwiciria governor uhoro ucio ni ekuwikirira. Riu hindi yo no tucoke tutware mahiga kundu kuria kungi. Hindi iria korwo marauga guku gutithiekaga hau ku ugitiri naguo kigiritanio na guthuka gwa bara riu makihoya thirikari kuigirereka. Tukimenya ati mbura ni kurera ura mweri wa gatatu na guku gwitu especially mwena wa Gatũng'ora wa Gikumari atumia mekira gambut magitwara ciana ciao thukuru rucini. Cukuru cie kuraihu, thibitari nacio cie kuraihu, twina Mutonya dispensary, uhoro wa maternity atumia mathiaga Ruiru. Kwaura atumia magiragira ciana nyumba ni kwaga wira njira ya guthie thibitari tondu ona guti mundu ungetekera guikurukia ngari yake Gikumari agire ona ambulance ndengethie kou ni uria barabara ire thuku. Kuma itura-ini ria Gatũng'ora gicigo-ini kia umbunge kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Mathew Ndongo wa Mbugua. Riboti ya Mathew niyo igututirihira mohoro maitu gitau miraho ya umuthi no turathi na mbere na gukimathirwo riboti ingi nyingi ni undu wa mohoro maria makirumireire no gukuririkania ati muthuri ugwitwo Chebukati na ni uria wari mwikirigiti wa kamiti ithurano ka IEBC ni arikitie gukihuruka toguo mwandiki witu Bathurwa Mwangi agitumenyithia ari nyumba-ini ya kuigamiri ya Lee ni ati Chebukati arahurukire utuko wa ira na uguo kana mwiri wake ni witanyithwo kurukigwo nyumba-ini ya kuigamiri ya mwena ucio wa Lee na kuria family yake gukorwo ikiheana mwerekera makiria iguru rigie nginya mitaratara na mihango ya mathiko. Riboti yo nayo no tugukorwo tugithii na mbere na gukihinyirio makiria ni yandiki yaitu uguo no ngorwo gikuhe mwihoko ati gutiro no mukorwo gikuhitukirira thini wa mohoro-ini maria makirumireire thaa 1 na thaa 3 thii na mbere na kunyitana na sesheni ya Kameme TV. Jitagwo Maina Kihumo mucera wa bari ya Mutae mere mathaindo Mwanginake Maina ni awa kuma kaunti ya Itanga tumana wagaki wa Muthoni metha-ini ya utari na njira cieko Ngai njega. Kameme TV.